aya niwe kama ndo agutikira gutwana ni ndona mundu anjire tagwa Dimiro Keng'ori wa Magumu ranjira Sabina ni gato canjamura muno Johnson Ndiritu araiga ni yake na muno mundu gwitu Charity Wangu yona ndona imitambo-ini na andu aingi muno ta Jimo Gatogo na Jimmy Kiruhi ondu mwe na Young Fred uraiga githia kanda ya drum inagia mutwe niki ikihura drama ni gukena na kaiga Sabina Kanjeri ni ina wega muno mundu gwitu Isaac Best aranjira Sabina is blazing na kaiga wow ya mwisho ngoda guthoma ni ya mundu gwitu Teresia Muthoni aranjira ira kanda icio ni ndari ha bill ha washiko geithikai muno inyuothe na Esma Junior ndakuona ukiuga ati Sabina Jerry ni araina wega muno ucio ni mutu Esma Junior thank you muno asante sana ni undu wa ndumiriri cianyu ciothe tuthamaga ore ihana no ngwiraga kindu kimwe itageka ni ona mundu agioka haha aine uru ni ndikaga ni aina uru tondu kiu ni kiheo na ithuothe tutingihota kuina na thank you muno ni undu andu aria makoragwo makiandika ndumiriri njega cia kumiriria aria moka haha thiini wa studio reke tutikage andu aku liftana no tigukinyagiriria andu aria angeja na ndathoma ni undu wa mundu gwitwo Esma Junior wa Facebook ni ukona uria anyandikira reke njoe kamwe ka kanyita mugeni na twinake guku ugeni etagwo ndagitari Mwangi wa Gacamba ndagitari ni wa guthomera ti ndagitari wa guthondeka andu na athondekaga tiri na maundu maria maturigiceirie na ni wakuma kuri kurito Kamurugo ni kuria county ni ya Murang'a no muthe turaririo horo wa ithimi cia mai na tiri turorete kuhanda na tuturamenya tukuhanda atia tuturamenya tiri witu tukumenya ni mwega na njira ihana atia na tota kuhanda turege gukagetha kindu ni ndu wa gukorwo tiri na mai ti njega nyambe ni munyitoge ni kona tia ndagitari ni kwa muno njoro wa ndagitari gutika uru Kamurugo kuhana atia ko uria ndatigo kiroko kuma no thumbe na uo na gutikika uru na heo ndire ragethira biyo no riu ngwicia ni ritikirite riu ngwicia kiumia giki ritikio gia kurenga nigetha andu makihota kuharĩria guthondeka migunda ni mbura ni ironeka mbura kaningi ndaregeire irorekete kwambitie kwa muri we nana mbura iraurite uyu wakenda ningi gwathira mbura iyo itagwo maguna ng'ombe na kawaida ni undu wa taru ni wakimenya wetha uria yagithukire riu ona wetha riu kuringana na uria vorio ikarite ni ati season ni irathi ikajust hanini no ni tukwenda tuikare ni getha tucio tukwicokia back to normal tondu riu ri turorete kimera kia brand no riri uracukire ranjira ona twageri kuhanda atia na tiri witu tundure uragira turi ona thina mwingi muno tondu thondeke tiri witu tiri mwega uthimagwo na ki muno tiri wabagirio guthimwo na kindu twitaga microbial account microbial ni kuga atiriri urore tiri waku nigetha wambire gucenjia ri woigua ati tiri waku ni warura ri he bacteria cikwambiria gukua ciehere ile controlaga tiri tiri ucio he bacteria niguo wetagwo magego ma tiri na nikio rona njoroge matuko maya ungikira thumu tiri-ini ona mugunda urime naguo thumu wa ng'ombe ndurarĩo riu tiri nduragucia kire kĩthimi-inĩ icio asa tondu utakina magego matire ho riu ri ndui magego ni bacteria tareke nguhengere kano nigetha utakuwa ni kuga ati uguo tariu ungithie handu ng'ombe ni tuge ciathiite handu waigite kiugo handu na hau uguo uge handu kiugo kia ng'ombe tuirigire ng'ombe wega cikarage hau kiugo-ini kiu na itiwithie kioro gia cio hau ciari tungiotiga thumu ucio ri niguo twitaga thumu tungiotiga ri tungicoka thutha wa miaka 3 ri ni agakorwo thumu ukoragwo uhuthite ukahana tari tiri uhana taranti ukarĩo nĩ tĩri uhuana tĩri so the easier riu haha nĩguo the ũmenye nĩ kĩrĩ nĩ atĩ magego mau ma tĩri nĩ bacteria nĩ tũnyamũ tũnini microscopic tũtionekaga na maitho ma mũndũ nĩkĩo gĩthomo gĩkĩ ngwĩra kĩritũ tondũ ti kĩndũ ũrona nĩ kĩndũ rĩu no wonie na darubini iria ciĩtagwo microscope ukarora tĩri-inĩ ũcio karora kana twĩho na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ tũramba kuoya gĩcoro kĩa ng'ombe ũguo kĩrĩ tũgaita mũgũnda nĩ thĩna rĩu kana twagĩrĩirwo kwamba kũiga handũ wambe ũtuĩke ũbuthe ũguo ũtuĩke tĩri nĩgetha ũrĩo nĩ mũmera good question rĩu he kaũndũ ngwenda ũnyite Njoroge witũ nĩ ũraigua kwĩna maũndũ maretwo global warming ũkaigua kwĩna methane ĩrathiĩ mũno ĩgathũkia kũrĩa rĩera ĩgathũkia ozone ni methane kuingiha muno kaigua andu makinyarara ng'ombe makanyarara indo iria ingĩ tondu process ĩrĩa tũrahetũkĩra ti ĩrĩa yagĩrĩire no ti kioro kia ng'ombe gĩkĩrĩ na mahĩtia marĩkũ na nĩ njokagĩra kau maita maingĩ
tondu riri gikiri na indo cia kuria no tunginina bacteria icio iriaga icio iriaga kioro kiu kia ng'ombe riu twainina gigutwika gigutigara o methane riu nikio methane iraingiha in the environment. Tau ndirathomaga handu ngona atiriri bururi thĩ ng'ima ĩna ng'ombe bilioni 1 na milioni 500 1.5 nĩ kuonania o mũndũ rĩ kana tithio tira bilioni 7 nĩ kuonania nĩ hakuhĩ o andũ 5 mena ng'ombe ĩmwe ng'ombe ici nĩ irĩthiĩ kĩoro no muhaka koguo no nginya kwambate mithane mithane ĩno rĩ nĩ wanjirie nĩ gas njũru mũno ĩngĩaga gũtapwo wega ĩtuĩke biogas nĩgetha ĩhũthĩke rĩu ndĩngĩkorwo ĩgĩteithia andũ no rĩu rĩ nĩkuo kagĩa na mũbango mwega policies cia thirikari ciothe thĩinĩ wa thĩ cirani atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrona nĩ iratũtarũrĩra ozone layer rĩ rĩu koguo tuge atĩ na tondũ ĩna mwaki wa raithi na nĩ ta wa tũhũ rĩ kaĩ tũtangĩ embrace technology ĩyo nĩgetha methane ĩtuĩke biodegraded breakwo down na tũmĩhũthĩre na tũcoke tũgirie ũtemengi wa ngũ tondu riu no igwa riu ningi mundu uria wina methane gas yagirwo kinye botro ekirwo mitungi-ini irugeta gas na tareke njuge atiriri gas ino mithane ire kana thumu ugicoro gikiri twagikia mugunda ri ni giguthukia tiri ndaru gikĩigwo rĩ kĩragwo nĩ gĩthũkagia tondu nĩ ma hatirĩ kĩndũ tũrete kũhanda na andũ aingĩ nĩkĩo maikagĩrĩria kwanja kana gũitĩrĩria thara igũrũ rĩu ti kĩũru ũngĩitĩrĩria indo icio no rĩrĩ ndũgaitĩrĩrie thĩinĩ wa indo icio gũcoka ũrĩe na ihenya ta indo ta lettuce salads tũu tũnyamũ ta tũu ũguo kĩndũ gĩgũkũra na ihenya kĩndũ gĩgũkũra na ihenya rĩu tondũ he bacteria ciho thĩinĩ wa gĩcoro-inĩ kĩu itakorwo ci njega na mũndũ ta rĩu harĩ bacteria ĩtagwo salmonella ikoragwo gĩcoro-inĩ kĩu na harĩ ĩngĩ ĩtagwo E. coli ona ĩkoragwo o gĩcoro-inĩ kĩu tondũ na ithuĩ nĩ twaheire ng'ombe citũ ndawa cia mĩnyoo ona ndawa cia mĩnyoo thamaki na nĩguo ndĩrakĩrwo nĩyo ĩkĩragwo ndĩirĩ mirũ rĩ nĩgetha ng'ombe ĩrute iria rĩu ĩyo rĩ ng'ombe ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩa thamaki tondũ thamaki nĩ nyama na ng'ombe ti ndĩa nyama ng'ombe nĩ ndĩa nyeki tũkũnoria ĩtagwo carnivora tũgwĩkĩra kĩndĩ irĩ mirũ-inĩ sorry simba nĩyo ndĩa nyama koguo rĩ ng'ombe nĩ herbivora koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno ng'ombe ndĩngĩhota gwĩka atĩa gũthĩa indo icio ona itiramĩenda rĩu koguo nĩ twekĩra bacteria njũru thĩinĩ wa kĩ koguo ona iria rĩrĩa rĩriuma rĩrĩ ona salmonella hau ngwenda ũnyite wega na thamaki ũngĩrĩa nĩ salmonella thamaki nĩ thũkagia mũndũ ndũĩ nawe thamaki nĩ ĩrugagwo wega biũ rĩu see now how hena difference tau thamaki ĩrugagwo na temperatures makĩria igana koguo hatirĩ salmonella ĩkuagĩra at 60 koguo hakĩrĩ kĩndũ gĩgũtigara ta salmonella koguo rĩu no mũhaka tũkamenya ĩno ĩreka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna na ĩno nĩ ũndũ wa kĩna no rĩu salad rĩ tarĩ karetici rĩ karetici nĩ karugagwo aca ona karĩagwo gegethĩ ona tũnyanya rĩu koguo indo icio rĩ ũkemenyerera mũno tondũ icio nacio no ikũrehere mathĩna nĩkĩo ona hatarĩ bũrũri thirikari ĩka-educate andũ na njĩra ta ĩrĩkũ teyo tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya gũteithia tĩri mwega rĩ tĩri mwega rĩu tĩri ũguo rĩu hana tuge nĩ mũrũrũ rĩu tĩri nĩ mũrũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na rĩu ũrũrĩte tondũ nĩ ũraga bacteria iria ikontrolaga ũrũrũ ũcio nyonete andũ angĩ magĩcoka gũthiĩ gũitĩrĩria rĩrĩ nyamũ kĩa hũitĩte gĩtagwo lime lime rĩ nĩ alkaline ũguo nĩ alkaline rĩ nĩyo ĩcokagia acid mwena wa thĩ ĩkamĩnyihia tondũ tĩri ũngĩenda kũ-neutralize acid rĩ ũkũrikwa gũitĩrĩria lime kana alkaline na to lime ĩyo ũngĩitĩrĩria ona mũhu nĩ mwega mũno tondũ very stable mũhu kwanza nĩ very stable is the only problem ya mũhu tondũ naguo ti available raithi no nĩguo the best thĩinĩ wa gũitĩria mũgũnda koguo nĩ ndonaga rĩrĩ harĩa gĩcoro gĩkoragwo rĩ hau kĩoro kĩa ng'ombe kĩakinya gĩthiaga rĩ mũhu ũrĩa wahatwo riko ũgaitwo hau nĩ mwega mũno ũitĩrĩirio thumu ũcio ũgacitukania nĩgetha warĩkia gũtukania indo icio cierĩ rĩ rĩu watigio bacteria ucoke thiru wĩtĩre tĩri wekĩra bacteria iria ciagĩrĩire na nĩ ngwĩra hau nĩho ũhoro rĩ rĩu gĩcoro kĩu gĩatuĩka kĩna power gũkĩra ona fertilizer ciothe combined ciothe
ona hatirĩ kĩngĩona kayo rĩu rĩ tondũ ta rĩu nĩ njũĩ tũrorete kũhanda na ndĩrakwĩra kĩndũ tũgwĩka ũira wa mana no tũgwĩkĩra irio citũ fertilizer rĩu hau nĩho ndĩrenda twĩcirie atĩrĩrĩ na nĩ kambuni ihũra fertilizer nĩ iratũhũra mũno na no kwĩna makĩandĩka message makĩra tũgũkũria atĩa rĩu rĩ kĩũria kĩ haha ndĩrenda andũ marĩme wega tukaiga atĩrĩrĩ wa mbere ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũharĩrie tĩri tene tiga kũharagĩria ndagĩka ya mũico fertilizer nĩ ya gũtarĩria andũ rĩu andũ matirĩmaga na kũharĩria mĩgũnda ũrĩa yagĩrĩire rĩu nĩ hĩndĩ ya kũharĩria rĩu thaa ici rĩu ũingĩre kũu mũgũnda ũrĩme mũgũnda waku wega okorwo nĩ mbembe ũrahanda tema mĩtaro yaku ya mbembe kahora wega ũtarĩ na ihenya hatarĩ mũndũ ũrakũhanyũkia wĩna gathumu ka ng'ombe ũkawĩitĩte kamũtaro-inĩ kau wega ũkawĩitĩte kamũtaro-inĩ kau kega ũcoke ũka nguonie gwĩkĩra bacteria icio rĩu cia ona ndaita thumu ũyũ one rĩu ũke nguonie bacteria icio rĩu ũrĩa tũrĩkagĩra bacteria ĩyo rĩ gũkorwo inform ya liquid kana liquid nĩ ũgekĩra ta rĩu ĩno rĩ ka liquid ta gaka rĩ gakĩiganĩte gwĩkĩra nuthu ĩka ya mũgũnda ndakoya rĩ ngũcoka ndĩgatukanie na maĩ maingĩ mũno kwanza ndĩkaringie na maĩ njoke njitĩrĩrie thumu-inĩ ũcio ũitĩrĩrie thumu-inĩ ũcio nĩ ũguo nĩ kĩndũ wakwa gwĩka rĩu tĩri waku kuma hau nĩ wagĩa magego thumu nĩ ũgũthĩka ona ũgĩnina mweri ũmwe ndũkawona koguo mũmera nĩ kũrĩa ũkwambĩrĩria kũrĩa no rĩu ũngĩũkunĩka ũguo wĩ mũtheri ũgũtũra hau ona gucuka nĩgetha mbembe icio thumu ũcio ũgakorwo ũrĩ ũrĩa warĩ rĩu wakĩũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ gũkĩhandĩte mbembe rĩ ndiũ kana nĩ wona harĩa rĩu mũrĩmi aratũgũgĩra tondũ rĩu nĩ ahanda mbembe na ndanekĩra fertilizer ekĩra thumu mũtheri no thumu ũyũ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩrĩo nĩ tĩri tondũ tĩri ndũrĩ na magego mũthũngũ nĩ aninire magego na DAP ĩndĩ wekĩra DAP harĩa magego wake mbere kũmarenganga tatari DAP koragwo combination yake na kĩĩ nĩ ammonia na phosphorus rĩu cigekĩrwo hamwe igatukana na icio rĩu itingĩtĩkĩria bacteria ta phototropic iciarane ciothe rĩu nĩ kũhuna cia nĩ kũnina nĩ gũciũraga tareke ndĩũrie tĩri ndagĩtarĩ ona tũkĩroraga ũhoro wa tĩri bũrũri wa Kenya rĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ kwarĩmwo kũrĩa ona no kũragĩa thĩna nĩ ũndũ wa hihi chemical kuma kũrĩa gũtarĩ cigathiĩ kũrĩa kũrĩ na nĩ ciũkaga ũguo na njĩra ya rĩrĩ na mbura ta rĩu for instance nĩ tũgwete ta rĩu kũndũ ta Ngong mbura ĩrĩa kuma na gũkũ Nairobi nĩ gũthiĩ kaire Ngong no ĩgũkorwo ĩkuĩte acid na carbon nyingĩ mũno ĩrĩa rĩu ngari iratinda ikĩhuhia gũkũ Nairobi rĩu mbura yahĩtũka na ĩndĩ gũkĩhĩtũkĩra haha igũrũ na rũhuho rĩu ĩgũthiĩ rĩu ĩgakondense kũndũ kũrĩkũ kũrĩa tondũ kũrĩa nĩ kũhehu no kĩrũkũngũ kĩu gĩothe na gĩko kĩu gĩothe gĩatwarwo nakũ koguo rũkona rĩu mĩgũnda ya nakũu rĩ ndĩngĩkũhe irio healthy hĩndĩ tũraithimaga in terms ya quality ũkona ti kĩndũ ũngĩikia kanua nĩ irio njũru na no tũracirĩa no rĩu no tũrairĩa tondũ rĩu no ĩtũkĩrĩra boundary ya Nairobi rĩu ta kwagĩrĩirwo kũrĩmwo indo cia mũthemba ũngĩ kwaja nyinyi mũratũringĩrĩria tũrĩe mboga na icio itirugagwo na wajana icio irakorwo na nginya bacteria na bacteria icio igĩthiĩ ikaingĩra mwĩrĩ ta rĩu salmonella rĩ na E. coli rĩ ngĩingĩra mwĩrĩ nĩ kĩgĩkaga tondũ we nginya biochemist nĩ nĩ wĩkĩte reke ngwĩre rĩu wa kũharwo kanyũria hau nĩ ũhoro rĩ rĩu ĩyo ona gũkua nĩ ũgũkua ũngĩaga gũthondekwo tondũ nĩ kũharwo ugage atĩ nĩ korera na ti korera ndagĩtarĩ nĩ wagĩrĩire gũthima tĩri gũtũthimĩra tĩri ithuĩ tigarĩ ta we wa mũndũ kĩũmbe thirikari nĩ rũhonge rũkũragĩrĩ kũrora maũndũ maya nĩ agriculture extension services ũcio extension worker nĩ agĩrĩirwo gũgũthimĩra tĩri no rĩu rĩ tondũ niĩ ndingĩkwĩra ũrĩa policy cia thirikari maigĩte rĩ niĩ ndĩ mũnonge niĩ ũgĩtaraga ngĩigua nĩ ũtaraga thirikari ya mũnonge tũmataraga no rĩrĩ ndũngĩmatonyera mũno tondũ nĩ waigua rĩu ũcio nĩguo wĩra wao no rĩu rĩ nĩ tũmataraga na nĩ tũkenaga ta rĩu he kaũndũ ndatarire gavana Mwangi wa Iria na nĩ ndĩrona nĩ implementete mũno ta rĩu maĩ maraima na gũkũ rũgongo nĩ wona rũgongo rũrũ rwa Aberdare maĩ Mwangi wa Iria araigire maime na kũu moke na mĩberethi
na nä ndäronire intake nä rambä kå na nä yakä two rä u må no na maå ndå mathiä muno mä berethi nä mä rehe mä ingä na kå u na already mä taratara wa phase 1 nä må thiru rä u wajibika ä retwo phase 1 nä thiru ä yo rä u nä phase 2 maä mau nä mo andå magä å kå rä ma namo tondå maä mau nä mekå riå kia tä ri tondå maä maimä te Aberdare mena muoyo mena magego na magego mau rĩ nĩ meiganĩte kũgeria waitĩria tĩri kũrĩa nĩ ũguo rĩu no mũhaka rĩu nĩguo tũrenda tũrikomendi andũ mekage waitĩria thumu ũcio rĩu maĩ marĩa ma kũrĩa rũgũrũ maimĩte kũrĩa mũtitũ waitĩria thumu-inĩ rĩu mena magego bacteria iria ngwĩraga he mũndũ ũranjũria na ndĩrona kĩũria gĩtarĩ kĩega atĩ gwakwa kwĩna mĩnyongoro kĩhonia nĩkĩ mĩnyongoro ti mĩega mũno ĩ mũgũnda mĩnyongoro ti mĩũru nä atige kå makio nä mä nyongoro tarä nyamå twetaga centipede na millipede na ingä mä nyongoro ĩngĩ tuonaga icio ciothe hatirä korwo ä njå ru må gå nda wä na icio nä kuonania må gå nda å cio wä na tä ri wä na muoyo no nä cio tå renda kå raga nä cio tå raiga tå tambä tä rä tå renda kå raga rä u andå matirakå rana rä rä harmful insects na beneficial rä u nä marenda gå thomithia ithomo icio makerwo mä nyongoro nä mä ega kä rä a gä tarä kä ega nä nematodes nematodes nä irĩkũ ciuga no tå mä nyongoro ä no nä tå mä nyongoro tå ni tå tonekanaga wega biå no no tå mä nyongoro na nä tå ru må no tå twanyita irio ciaku gå tirä gå tigia nä å renda tũcokerere mbembe iria cia ũndũire no rikana mbembe ĩrĩa wanjĩria atĩrĩrĩ mbembe atĩ yo wa mĩgetha no ũcoke ũmĩhande rĩngĩ mbembe ĩyo nĩ ya bata mũno by the way na twagĩrĩirwo gwĩciria tondũ ĩ kĩndũ kĩayo kĩa goro na kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno kĩa mbembe ĩyo nĩ nyamũ twĩtaga anti aging properties anti-aging properties anti-aging properties nĩ kuga atĩrĩrĩ warĩa Njoroge mbembe ĩyo rĩ ndũgũkũra na ihenya ĩyo nĩyo thiri ya mbembe ya gĩthigo ĩtagwo ya gĩthigo ndamirikana gwitũ ĩtagwo ya nyagĩthigo ona harĩ mũthuri wĩ na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rũciũ etagwo nene na still nene ũyũ rĩ no chairman wa maĩ maya ma Kandara mau marĩa twajibika na nä ndĩraiguĩte mũthenya ũngĩ makĩrana na mũnene wa kĩrĩa agerie mũno andũ acio mararĩma mbembe icio na kũu amahe mbegũ icio amateithie na mbegũ icio mone at least nĩ megwĩka atĩa nĩ mateithĩka mbegũ cia ũndũire nĩ very important ĩ ũhoro wa kũhanda indo na indo ingĩ ta rĩu rĩ tene ndonaga atĩrĩrĩ kwahandagwo mboco na mbembe gatagatĩ ũndũ ũcio nĩ wateithagia nĩ mwega ona hatirĩ mahĩtia me hau tondũ ĩno ĩra release nitrogen na ĩno ĩrarĩa nitrogen mboco ĩra release kĩ nitrogen is a leguminous koguo na wena mbembe na yakoya kĩ nitrogen koguo ona nĩkĩo wonaga andũ makĩhanda irima rĩmwe we bata nĩ ũhande irima-inĩ rĩu rĩmwe na ũciongerere kĩ ũciongerere gathumu gakorwo keho gathumu ka ng'ombe wĩkĩre wega gathumu kahĩu wega rĩu andũ maciongerere thumu no tũtina kainda ga kũhithia thumu wanjĩra tũitĩrĩrie gatawa karĩa kana enzyme ĩrĩa wĩnayo nĩ bacteria icio rĩ tũciĩtaga soil conditioner na bacteria icio reke ngwĩre waitĩria thumu-inĩ ũguo wĩkĩra thumu-inĩ ũcio waku rĩ watuĩka fertilizer instantly rũraya mekaga atĩa tondũ nĩ magethaga nginya ũkarigwo karĩ kĩ mareka ndũĩ rĩu andũ acio nĩo marathondeka nyamũ tũreta genetically modified irio genetically modified nĩ gũthakwo nacio ta rĩu ũrĩa ũrona mboco ĩrathakwo he mboco ĩretwo yellow bean atĩ mũndũ ndaraimba ndona mĩrĩa ndĩkũimba andũ nda no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ĩna maũndũ mangĩ ĩhocetio hau thĩinĩ wendia kũmaka nĩ kũimbio nda kainda kũimbio gatarĩ ũthatherũkie mboco icio okorwo nĩ ũimbagia nda ũgaita maĩ mau ma mbere na ma kerĩ ũhoro wa nda ũkehera nĩ wa kũimba no ndũkarĩe kĩndũ ũtarĩ na ũma nakĩo tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũguo ũgwati ũrĩa mũnene na nĩkĩo ũrona ta rĩu nĩwona rĩu andũ arĩa maroka kũrĩa Njoroge kũrĩa gwitũ nĩ tũragĩa na andũ aingĩ mũno maroka tondũ nĩ tũramatara ũrĩi wa irio ũrĩa mekũrĩa irio kanca ikarũgama kanca ikarũgama ĩrarũgama nĩwona kakanyitĩra ũrĩa gakanaga ũguo
kahuha gwekaruga mogo no muno tondå rä mwe ndä renda tå katå å horo wa ya kä rä a nä tå rä ka twarä ria å horo wa mä rimå na indo iria tå rarä no rä rä a tå rä kä rä ria å horo wa tondå tå rete kå handa he maitå rä u ranjå ria rä u arakwä rorera akeå ria atä rä u ngå kä handa atä a rä u ngå handa atä a tha ici mwä re ambä rie kå harä ria må gå nda tha ici acimbe rä u tha ici nä gå cimba acimbe ekä re gathumu gake wega ka mbå ri kana ka ng'ombe ahumbä re ambe ngå tinia hanini rä thumu wa ngå rwe nä mwega thumu wa ngå rwe nä mwega ona wa ngå kå no mwega no oguo huana oguo noguo wä na chemical nyingä rä u tå gä å ka tugua mä rimå tå ranina rä o rä a å rathiä wä na irio irahå thä ka na indo irahå thä ka na protein ya mbamba na ndå he mbamba itagwo cotton seed cake na ndå amenya cotton seed cake nä ndamä ona tondå niä ethondekaga mainly irio icio cia mahiå rä na nä kä o wonaga tå tamĩendaga rä nä hå ragwo ndawa njå ru må no tondå nä rä agwo nä tå tambi må no tondå mbamba nä yendetwo nä tå tambi na warä a makahå ra ndawa njå ru må no rä u yakinyia harä a arä arute mbegå na kä rä mbegå icio nä cio akå coka akamire arute maguta nayo keki anengere akå nengere we å thondeke irio cia ng'ombe ng'ombe ĩyo njoke thiĩ ngame iria rĩu nyue rĩu nĩ wona rĩu na ndawa ĩyo ĩrĩ o mbamba-inĩ ĩyo ĩrĩ o kotoni-inĩ ĩyo rĩu nĩkĩo wonaga tũraiga indo icio nĩ ikwenda na wa ng'ombe nĩ kwenda na wa ngũrwe nĩ kwenda kũrorwo mũno nĩ tũtigĩ rĩu mathĩna maya twĩ namo tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno he kanyamũ ndĩrokire kaũndũ ngwenda kuga Njoroge tondũ nĩ important as a nation if we sit down twikare thĩ together twikare thĩ hamwe tukorwo twĩyendete ta bũrũri wa Kenya tuge nĩ twĩyenda tutige kwamba kwenda andũ angĩ twambe twĩyende ithuĩ as Kenyans tuge atĩrĩrĩ nĩ mĩrimũ igana tũkũnina Uhuru wa Muigai wa Kenyatta atanaima gĩtĩ-inĩ gĩkĩ aikarĩire rĩ ndĩrakwĩra ũguo na ndarĩ na mĩaka ĩngĩ ta ĩyo ĩtatũ tuge ĩtatũ no tũkorwo tugĩte cancer nĩ yakoragwo Kenya na ndĩrakwĩra ũguo ndĩnyitĩtie nũmĩtie na no tuge mũrimũ wa diabetes naguo no tuge nĩ wakoragwo kuo gũcenjia tu mĩrĩre na wa high blood pressure mĩrimũ ĩtatũ gũcenjia tu mĩrĩre na indo iria tũrahũthĩra na tũtikwenda na ti ũcio rĩu ti ciaca tikĩ na no atige legacy yake ona ĩyo nĩ legacy yake tiga niĩ ngwenda twarie atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa njugaga na no gũtũra tugaga nĩ atĩrĩrĩ kĩhumo kĩa mĩrimũ yothe nĩ mũrĩre wa irio no ithuĩ twĩ ta bũrũri tũtirateithĩka atĩ tondũ nĩ twarĩ irio cina glyphosate tũkahũra ndawa njũru kũrĩa ria atĩ nĩ ria tũroraga katiguo nĩguo twahũra ria ndawa ĩyo rĩ na ndĩ gwĩtigara tĩri-inĩ itana biodegrade ithire rĩ mũmera naguo wa mbembe naguo nĩ ũmĩoire tondũ anjire ndawa ici nĩ systemic cingĩraga nginya mbegũ-inĩ exactly ĩgũthiĩ ũguo nginya mbegũ-inĩ rĩu nayo rĩmĩrĩa ĩ mũtu-inĩ na tũrie kũrĩa mĩrimũ ĩraima rĩu ũrangĩũria nĩkĩ Njoroge witũ na nĩ wona rĩu kũrĩa ĩraima angĩkorwo nĩ yoraga ria rĩ we ũrecie ĩkwaga gũkũraga nĩkĩ we na reke kuja thiri ndagitari kwanja undu ngiramakia tutwaraga miciri na indo ingi ruraya iria ciaregwo haria nĩ cokagirio kuria twacokerio ithuĩ ta ithuĩ arĩ ithuĩ scavenger ithuĩ Ngai ndatũmbĩte twĩ scavenger nĩ kĩndũ gĩa gũtheria thĩ nĩ nderire ciokaga kuria kĩrĩa gĩkuĩte indo icio ciombĩtwo nĩ Ngai nĩ ciĩtagwo scavengers nĩ cia gũtheria thĩ ĩno vultures ndũ icio magogo icio nĩcio ona ngĩrĩa ndĩngĩkua ona hitie ngĩrĩa ndĩngĩkua aca icio ciombĩtwo ũguo no rĩu we kũrĩa icio rĩu we gote gũthira he mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ ta he namba ya ndagĩtarĩ ũcio nĩgetha anyonie ũrĩa ingĩona mbembe ya Nyagĩthigo no ũmĩone ĩni Mũrang'a nĩ nyingĩ mũno mbembe ĩyo rĩu ĩyo nĩ andũ nĩ ingĩ mũno rĩu marahanda ũngĩhũra 0716 11 5533 11 55 33 0716 11 55
33 nä kå heo na tondå ona nä må tumia wa njä ra wa kå rä a kå ndå gwä two ng'ongu anjä ra no ende mbembe ya nyagä thigå tondå mbembe ä yo njiguaga atä nginya å ngä mä thä a må tu å ngä amä thä ire nginya gä thä i yarä na kamå camo kangä må camo ngä wa mwanya no ä no yokire ya rå nirä ä no ya rå ni tiga å kä hä hia ä no nayo ya rå ni endagwo nä andå arä a maracina ngara ona tä kå henio nä å guo icio yothe tå ciätaga notion reke ngwä re mbembe ya gä thigå ya gä kå yå rä nä ndä mä å ä nä gå thambio ĩthambagio atä gakatä ĩgathambio rĩu gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka nĩ ngamuonia ũrĩa ĩthambagio na ndĩthiraga ĩgũtũũra mũgũnda gwaku kinya Jesu agacoka mbembe ĩyo wendaga kwĩra ũguo na ndĩthiraga na rĩu rĩ nĩwona nĩ twahonokia mbeca na ĩrĩciaraga mĩkohoro ĩyo ĩtatũ no rĩo nĩ buthaga we na ihenya aca yajagia gũkũra ũngĩmĩiga nĩ inamaga ĩkĩinamaga gĩthigũ nĩ inamaga mbembe yothe yanakũra yaũmbĩtwo nĩ Jehova rĩ ĩkoragwo na defense mechanism yayo kari mũno yarĩkia gũkũra ĩinamaga ũguo nĩgetha maĩ matikaingĩre thĩinĩ buthe ici ingĩ cia mũthũngũ nĩcio iraikara ũguo ĩgethetie rorete ũguo maĩ makaingĩra na ũguo ĩkabutha rĩu nĩ kũhĩngĩcwo ũrahĩngĩcwo ya gĩthigũ inamaga ũguo ngai kĩndũ gĩothe ombĩte naturally defense yakĩo kĩndũ kĩu gĩothe gĩtagwo yenda kama guoke tũrĩkie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira mũndũ anjĩra atĩrĩ ngũgeithie mũno atĩ nĩ akena mũno na kĩrĩa gĩatũma nĩ ndigwo no metia namba yaku nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩgũra mbembe ĩyo ya rĩrĩ ya nyagĩthigũ na ũhoro wa gũthima tĩri kanyamũ kau wanjĩra mũrĩtagĩrĩria aitagĩrĩria nĩ mekũhũrĩra thimũ nĩgetha mũndũ amenye ekĩra thumu wa ngũrũwe rĩ kanyamũ gatawa gakegũkarĩ nĩgekũninanina nyamũ icio nĩgekũninanina nĩgekũnina chemical iria ciothe ciao na kanina nĩ acidity ciothe na acidity ciothe na kĩ gĩothe yũke pH thaka mũno no wageithio nĩ mwarimũ Njago nĩ wakagira kandara wĩ wĩ harĩa ka mũrũgũ ngwĩciria kagira nĩ na harĩa mũrĩmo ũrĩa wathire mũndũ ikũrũkagira kabara gakorwo gatutigo thiku ka ngari one ũkaringĩra mwena ũrĩa ũgathiĩ kagira haya nĩ wageithio nĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo rĩrĩ etagwo Mrs. Kariuki kwendaga ninjĩ ũrĩa ngwendaga mbembe ya gĩthigũ anti aging nĩ kũgiragĩrĩria mũndũ akũre ndũngĩkũra na ihenya ũngĩrĩa ya gĩthigũ ũgũtũra ũguo gũkũ thĩ ĩno kinya ũkanoga nĩ mbembe njega ndĩrakorwo gũtũra gũkũ thĩ ta igogo na nĩkĩo yombĩtwo nĩ Ngai ndũgegwĩcia Ngai arĩ kũrĩ Ngai arĩa akorwo mũkĩgu aca ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakĩngia tũkageria gwĩcia atĩ tũrĩ ogĩ ũngĩkorwo atĩ wĩ mũgĩ gũkwĩra you are creator he Javera nyandĩkĩra ĩta mũheani ũhoro ĩyo ĩtinda ĩkĩnjĩra maandĩko ngũthomera ũrĩa andĩka mũthuri ũcio ahana toĩ maandĩko ngwĩciria nĩ atakũĩ atĩ nĩwĩ maandĩko nĩ njũĩ tondũ niĩ ndĩ mũhonoku na Kristo nĩ ahonokirie mwaka wa 1982 rĩrĩa kwarĩ na kuu gũkũ na Jehova nĩ atũmire ndĩmũmenye na ngĩmũmenya wega na ndikamũtiga tondũ nĩwe ũheaga ũũgĩ ũcio nĩ mũingĩ mũno noguo mũndũ ũcio ũũgĩ ũrĩa wĩ haha nĩ wa Ngai na mũingĩ mũno makĩria ya ũrĩa ũngĩciria we twaria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gwĩka seedlings kana seeds atĩa na fertilizer kũu nĩ Karwe Naivasha seedlings wagire guciika atia mbegu icio tari tungigura mbegu na tũreciria ciina no cikorwo ciina thina rina kana kũrĩkĩrio na chemicals ri mbegu ingĩ mĩkate nĩgetha ndĩgakore ikure kĩatuĩka itunda rĩthĩnie ĩtobokagio thĩinĩ wa soil conditioner ĩkaikara hau ta ndagĩka 10 ĩkanyua yanyua ĩyo rĩ nĩ ĩthondekera defense mechanism yayo naturally ũrĩa Ngai amĩũmbĩte ũgacoka rĩu ũkamĩiga rĩu harĩa nja ĩkoma rĩu ĩkoma ĩna indo icio thĩinĩ kinya rĩrĩa rĩu ĩgeka atĩa ukahanda na reke ngwire Njoroge gatirĩ ndawa itagĩrĩrio aca ndũkaitĩrĩrie ndawa na ĩno ndĩrakwenda tũgwĩkĩra rĩ nĩ kĩndũ ũngĩnyua ĩyo nĩyo tũgwĩkĩra mbembe-inĩ itũ tũgacoka rĩu ĩkoma uranjira fertilizer ĩrĩa we wĩtĩkanĩtie nayo nĩ ĩrĩa mũndũ angĩamba kũnyua atarĩ aramĩkĩra exactly nĩyo fertilizer tondũ kĩrĩa ũrathiĩ kũhanda kaĩ gĩa kũrĩo nĩkĩ na ĩtiwe mũthũngũ we ararega nĩkĩ na tondũ ndĩramera kĩndũ kĩũru na ithuĩ tũcokerere ũndũire witũ mũgĩkũyũ acoke ũndũire wake na wacokerera ũndũire ũcio waku Njoroge reke ngũteithie thank you please ũcokerere ũndũire waku maũndũ mau mothe nĩ mekwĩrehe na nĩ tũkũmũhe kĩrĩra ũtanehera thĩ ĩno ndakena mũno thaa ici nĩ twarĩkia tabarĩra Kamau nĩ gũcoka nyambe njĩre mwĩroreri thutha wa tabarĩra ĩno tũraingĩra kĩmũrĩ nĩkĩo kĩrambĩrĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na thĩinĩ wa kĩmũrĩ mũthĩ mararĩrĩria ũhoro wa ũgai wa mbeca kũrĩ makaunti
mundu gwitwo Njenga Michael Njenga na Waihura mena mundu gwitwo Elijah Njoroge o ni MCA kururia wa kuma kuria Ruiru na mheshimiwa Priscilla Nyoka Fira ari mubunge kana maito wa county ya Nyeri ukona kiuria kana wonia njia kumatumira tha itondo na mundu ajia kuga #kimuri muthi marari uhoro wa ugai wa mbeca cia muingi no tha ici nyambe njugire ageni andi na uhoro nyambe ngwire bai na ngwire ni wekaga muno ni guthomithia maundu macio megie uhoro wa ithimi kama guthe ko hwina undu ungienda kuria he gatawo kire nako muthu uyu nako na ndigo kuete no kengari kagekagio thumu-ini acha kau ni ka mundu kau na ni ko na mai mane ndegire kunyua no thire kurora ha ndora ngari-ini Thank you muno ndio kana kana tulikate matha maite ni mathira reke tweterere mundu gwitwo Michael Njenga na mundu gwitwo Nderitu Waihura nigetha maturehere kimuri na ndakwira marariria uhoro wigie ugai wa mbeca mature-ini Zisago Njoroge wa Githinji ngayenda tamune mthenya wa rucio ndia inoro rucini njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndathire rwaka gwetha ruiteki Kawaida.